turehe hamwe Mwangi na Maina mwene Nyaga. Patron wa kiama Thika Ng'ang'a wa Kamuyu augite arutwo aingi matiretwo mathukuru maria macagurite na muno makiria gitaru-ini gia gatagati wa bururi, undu uria utumurite kihingica na kiriga mathomo-ini ma grade ya 10. Kwina mahinya maingi muno tondu ciana nyingi itirathie cukuru iria ciacagurire na Minister wa githomo na andu ake othe na yes magirwo mathondeke uhoro ucio utikagie na confusion nigetha o mwana athie cukuru iria yagiriire na akorwo comfortable. Mwana ndagathomage singo upande ati nie thiete cukuru ino na tio ndacagurire. Ciana ciothe ikorwo cie o haria mundu arenda. Ni tuna ciana citu na ciana citu kaithome wega ni turathire grade yo grade 10 tutikwera uteti wa gukania buri kana guthukia githomo. Oho athuri manyitanire na mumbunge wa bunge ya gitaro kia East Africa Yala Maina wa Karobia nimuritie atongoria a kiuteti kuhura uteti wa thayu na wina kiguni kuri a Kenya. Riri turaingira mwaka ugukorwo na mihango mingi ya kiuteti ni ati tukona tukiaraniria tutigacuhura na iguru tutigathie kwaria njuku twarie maundu maria mangiaka bururi twarie maundu maria maikurehe andu hamwe tutigarehe mukuna tutikarehe maundu mangirehe njatukano na to thiini wa bururi no to thiini wa bururi wa Mugikuyu thiini wa bururi wothe wa Kenya tondu andu itu ungithie kundu gwitagwo Kisumu ni ugukora andu itu kuu ungithie kundu gwitagwo kuria Mambatha ni ugukora andu itu kuu. Tutigetikire uteti tondu turorete mwaka uyu uria wiragwo nduhoyanagwo rigi na gwakinyira atheti ni mambia guka kuhoya kura. Netuonire tirifu iyo ingi mwaka wa 2022 kiama gikienda gwatukana maita meri ni undu wa teti kana ni undu wa muhoera wa kura. Ingiuria athuri othe haria maruma ona to Thika ika bururi mugima uria uigana tutigetikire uteti utuike no ingire ugayanie kiama. Maritio hindi ya mahoya ma o mwaka makuhinga mwaka na kuhoera mwaka mweru wa 2026. Twakiuga tukire nigetha tucokerie mwene Nyaga ngatho tumwire ni wega tukinyiria hau tari mundu tutuite gutari mundu wonete maundu moru ona muno ni undu wa gutuigana gutuigira family. Koguo gitumi kinene muno gia guka muthenya wa muthi ni kwira mwene Nyaga ni wega njoke njuge ona ithu athuri a kiama tuiguane na tuonie ruri tukurora na utie namba na mundu wothe andu a Kenya othe ne itu tutie no baguthi wa marangi Ithathaiya Ngai witu thai. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na nie njitagwo Moses Ngige.